na riu no mundu atari roho-ini ni ari matua make neguo no ni neguo horo wa Ngai ndugatukanio na iyundu iria itagiriire neguo mukuririkana 2023 January na undu ni ndaurathire muno ngiriraga muno ngimwira kwina andu Ngai ekwarahura mena hinya muingi muno na ni megwika maandamano mathiete state house na matigukorwo magitigira na Ngai akiuga atiriri andu acio thirikari ona maumirari matikoragwo na matikahurwo mathikiririo tondu marakorwo mokite na kihonia kia bururi no riu ri gwiciria andu me thirikari ni monire uhoro ucio makiakuoya na uritu ona jenzi muno uhoro ucio ri ni magendire kumenya atiriri Ngai endaga kuga atia twoka tondu uhoro warite 2023 January ri na ni kwahinga undu uyu ri ni magendire kumenya munabii uyu ri onetio ni atia onete neguo no ni ngoretwo ngiuga jenzi ukai tuikare thi na ngiuga mutige na maandamano mau ri no guthira turathira na tutiriona kihoto no ni kuri njira tungigera na tuone kihoto na iho tuteguthugia kindu kia mundu tutekurwa na mundu tutekugereria mundu ona tutirabatara atongoria turabatara ithuĩ ndimwire Ngai augite muokari mwike ono na muri andu munginyita aciari atongoria andu aingi muno ona thirikari yuge undu uyu mareka no ungihonia ungihonia bururi koguo ri ni twagirirwo twicirie ni ate twagirirwo gwika gutari mbara gutari kurumana gutari kumenana tondu undu ucio wi thiini witu na Ngai ni arathite ni mugoka na ni mwagiukire riu mukore munabii umuria Ngai augite twike atia na atia eni koguo ti roho wa Ngai ni roho wa ng'aragu kana roho wa yundu uraragia kundu kuu riu ndikwenda kugweta kanasa ndikwenda kurwa na roho wa Ngai ora wothe angikorwo agikorwo ni roho wa maheni na tondu roho wa Ngai ni umwe ri mutugatirire we ukire na roho wa Ngai tondu ni uratwirire atirire juzi ona kura cieyo ri gitikaieka ni uratwirite uguo riu ri kira gwikaga ri thaici ri hindi ya munabii araria ri uhoro wake ndumenyekanaga ndagika iyo umenyekanaga wahinga uguo twagirirwo tweterere wahinga ri wakire wama gukorwo ti wama ri waga kuhinga ri tukamenya ndwari ndwari uhoro wama no uhoro wa Ngai ndurwagirirwo na andu maticaragia uhoro-ini wa Ngai turekaga uhoro ucio ukeyaririria